Gito Shararoko Tabarira ya uma utari mushabishure. No haha nä ithuä tå reikeria kä nä ithuä tå reikeria kura tondå indo iria tå gå thiä kå heo nä citå na nä getha o rä a gå kathiä rå cio tå kamenyaga atä ithuä haki itå nä rä kinyagä ra må ndå wa kawaida harä arä ma ä a hithe Mwakimwe na irongo muikia ciumiriko gikugamba ngwe ino iri gicinga igucina guothe ya kuwitwo ndari na kirinja ni ikirio rigite kihunduke na arema mothe twire mwene nyaga yuria kigutha. Miaka ya mbere ya wathani wa Moi nĩ kwarĩ na ciuhĩrĩra ciatũraga imumĩte thutha ngari-inĩ yake na thabarĩ-inĩ ciake cia mabũrũri matiganĩte. No rĩrĩa mbugi yateire mũriha, monganĩrio ta njũgũ magĩikagio Kenya nĩ Moi, amwe ao marĩragĩre kĩoro mamenya nĩo maunĩkaga magĩthiĩ kũmwĩhĩtithia. Ihinda rĩa kwendia rũrĩrĩ makĩhang'ĩra nda ciao rĩarĩ ikinyu mũthia. Mũtigaire Gigi Kariuki, Mugane Jojo na angĩ maigana ũna arĩa twaragia rũthiomi rũrũ no magũtarĩrie thogora wa kwendia rũrĩrĩ irio cia nda. Matua ma Kuda Ngũtũme ici ma gũtongorio nĩ nda nĩmo matũmire Geme ga Kuda ruo mĩaka 24 ya wathani wa Moi, na haha nĩho tũcokete. Mũgĩkũyũ akirie kuma wathani-inĩ na gũtiũywo wega rĩrĩa rĩngĩ akaiyũkia matamu ma wathani Kenya wona President Uhuru Kenyatta arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. No ta hingo ya ituĩka rĩa wathani thutha wa President Jomo Kenyatta gũkua, komerera na Kuda Ngũtũme ikunũkĩte ta makunũ kwendia rũrĩrĩ mbeca. Rĩu mahana hitire ihĩta iria ithiaga ikĩnuhanuhaga harĩa hararĩrwo kũrĩa gũtarĩ igongona rĩa mathiko maratĩra, makuanĩte na ikundi cia nyanake cia kugĩrĩria atongoria arĩa angĩ. Ũmwe wao nĩ Rigathi Gachagua ũrĩa warĩ ndio moro rĩrĩa Gĩkũyũ kĩoragagwo gĩgĩcinagĩrwo indo mbara-inĩ cia ũndũrĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Arĩ mũthiriti mũnene wa Moi o kuma Rae University, akĩhũthĩrwo ta gĩcerũ gĩa gũkunyanagĩra aruna ake thĩinĩ wa university. Rigathi no akwĩre matiumanaga na Moi kinya, kuona thutha wa gũtuo ndio nĩwe watũmagwo kũrĩa Gĩkũyũ kĩahandĩte ũregani. Wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Rigathi Gachagua Moro warĩ mũru mũno. Nĩ ithuĩ twathiũrũrũkaga Moro na kũrĩa kũngĩ tũgĩteithia arĩa moragirwo na arĩa manyariragwo. Nĩ mendete kũnjũraga makiuga ndĩ wa IPK. Koguo nĩ maũndũ maritũ mũno tũgereire mandũ aya. Nĩ makaga mũno nĩ Gĩkũyũ gũkorwo kĩũru gũkĩra Ngĩrĩ. Ngĩrĩ nĩ iriganagĩrwo na ihenya mũno. Ũmũthĩ ũyũ marĩ na Moses Kuria, nĩwe mũtongoria mũnene wa ngeni cia nyanake iria irathiũrũrũka mathiko-inĩ irĩhĩtwo kugĩrĩria atongoria, ũndũ ũmwe na ahunjia arĩa marega kũhe mwaho wao mweke wa kwendia injiri yao ya hurumbarũ. Marĩ na Ikuru na Nyandarũa na nĩ merĩgĩte Nyĩrĩ na Thĩka mathiko-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Inaina Njangũ. Nyĩrĩ ota na Ikuru na Nyandarũa matigire maru mabatha wa Catholic ũrĩa watongoragia mathiko mwena wa Chaka, kũrĩa mũmbunge wa gũthukio Isaac Mwaũra etagia gakero kĩa hinya arĩria mũingĩ. Matirĩ wĩra na ngoro cia arĩa matigĩtwo, nĩkĩo marĩkia kwaria cia hurumbarũ matetagĩrĩra gũikia tĩri mataingĩrĩte ndege-inĩ ciao rĩngĩ nginyagia kũrĩa kũngĩ kũrarĩrwo makendie propaganda cia 2022. Susan Kĩhĩka nĩ mwarĩ wa Kĩhĩka Kĩmani ũrĩa watũraga inaga Moi no ũndũ wa nda yake rĩrĩa Gĩkũyũ kĩao kĩranyamario. Susan nĩ ũmwe wa arĩa matwarĩte rũrĩrĩ thoko Sugoi, na tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ o ta ithe areragĩra nda yake tu, ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atũragia ciana cia nyina igoti-inĩ akĩgucanĩria mũgũnda wa ithe. Aya nĩo twĩhokete monie rũrĩrĩ njĩra, kana maugĩte kura citũ ikauma kĩ. Makĩnyitana na William Ruto, President Uhuru Kenyatta ambĩkire mĩario na rũrĩrĩ rwa Kalenjin rũrĩa rwaheanire wendi waruo kũringana na kura ciao 1.4 ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kũrũgamĩrĩra wendi wao. Magĩtia thirikari na nuthu ya iturwa cia bata thirikari-inĩ ya Uhuru, kĩrĩa kĩratũma Ruto agere cia mĩkĩra na kũhũthĩra Kuda Ngũtũme itareyũria rũrĩrĩ rũkauma nakĩ nĩ ũndũ ũrariga. Kwahoteka arenda gũcira na ihĩ ũthoni-inĩ nĩguo tũkaheo matharigo nyama ikĩgaywo. Mũndũ arĩ kwenda mũirĩtu ageraga mũhĩrĩga agakora mũthuri mwene guo. Ũyũ wagera rũgito
arauga kura citu milioni 8 ikauma ki. Mwaka wa 2010 Deputy President ari umwe wa aria matendaga kuigwa gatiba njeru no hituke. Gatiba ino yendekithagia mbeca irutwo thirikari-inĩ nene itwarwo matũra-inĩ. Wendi wake ukoragwo ari mbeca cikare moko-inĩ ma president. Nikio BBI yendekithia mbeca makiria matũra-inĩ. Arakorwo ari wa mbere kuga ti njega, kuona mĩto yake nĩ korwo yukio thamaki na mbeca ciothe nĩguo akaheaga arĩa kwenda rĩrĩa kwenda. Nĩ wega twarie ma atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa Mũgĩkũyũ agathana rĩngĩ Kenya, na tondũ mũndũ kanyuĩrĩire nĩwe karĩrita, Gĩkũyũ nĩ nginyagia kĩbange nĩ ũndũ wa wathani o ũrĩa ũgoka. President nĩ ũtongoretie mĩhang'o ĩno na nĩ aikĩtie ritho kabere agathugunda mũbango wa BBI atigĩrĩre twĩna namba ya kũigana thĩinĩ wa mbunge nĩguo kũhĩtũkagia maũndũ marĩa matũkoniĩ na mbeca tũtangĩtunyĩka ona kũngĩgoka wathani ũrĩkũ. Aya marathiũrũrũka mathiko-inĩ makĩinaga nyĩmbo cia hurubarũ nĩ maugĩte marenda tũtigane na BBI tuoe kĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ rĩrĩa tũtagakorwo na Mũgĩkũyũ ta president. Akĩaria arĩ mwena wa Sagana, President Uhuru Kenyatta augire ndakenda gũtũtiga werũ-inĩ wa hiti. Kwĩgita ti guoya, nĩ tũiyũkie BBI nĩ tondũ gũtirĩ ũĩ Ngai. Wathurire Mũgĩ ũkiuga twarwo Manyani akoragwo wenda mũka wakwa ũkoiga thecwo cindano ya heho wĩ wa mata moru ũngĩrurumĩra no kũunithia ona kaba mwĩthaga ũuaga ũmũthĩ na rũciũ ĩkoira mbarũ ici ndwere mũharatĩ-inĩ mbũri icio nĩ cumbĩ ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna wetiga kĩũnũ.